Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngweta mukunoria tondo niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangundura urekiro guorio mweru Jehova urotogera. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Jehova we mukunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu moingi muno. Ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroko maine tithero we mukunoria. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera. Tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitweka njamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Lazaro biriraine matuko maingi nginya
honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thambi na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire
gĩakwa nyarirĩkaga gĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthĩrĩ. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra na kũmenya nĩwe wanjĩtĩkĩria gũkorwo njarahũkĩte gĩthaa gĩkĩ kana mathaa maya nigetha nyambararie rĩtwa rĩake na ndĩmwĩre nĩ wagĩrĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo, nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũmathia ũthiũ wa Ngai
na kuona hinya wa Ngai na utorania wa Ngai. Muthamaki wa thamaki arothamaka thiini wa ngoro-ini citu na arotorania thiini wa nyumba-ini ngoro-ini citu, nyumba-ini citu, mawira-ini maitu, atutoranirie maundu-ini mothe. Ngai witu akurathime na gwike wega. Ni wega tugie na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa thiku ici atuhete mahwa-ini ma rucini. Ni atumenyereire, Ngai uyu ni atuhotanire, Ngai uyu na ageka maundu manene ma kugegania. Ni atugitirite ona gwatuika noguo Saitani atengeranitie na ithui, ndetuona na ndagatuona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Magongona na maroho mothe maria mararutwo thiini wa tuburi-ini, thiini wa iria-ini, makierekerio kuri ithuĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twaharagania ũthamaki wothe wa nduma, tuokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, twaharagania meciria mothe ma ndaimono marĩa athagĩrĩria andũ a Ngai rũcinĩ kana ũtukũ rĩrĩa makomete makerigwo, magongona maria arutaga nigetha ang'aũranie kiria Ngai witũ ekirite thiini witũ, mothe twamokirira na twamaharagania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwĩhokeku igũrũ ria meciria-ini maitu, igũrũ ria ngoro-ini ici citũ, ona igũrũ ria mĩĩrĩ-ini ĩno itũ. Nĩ tũmĩthambĩtie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ magongona marerekerio na kũrĩ we, nĩ kũrĩ na ũũru ũrerekerio na kũrĩ we, nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte nĩ tondũ waku maharaganie bamĩrĩ yaku, maharaganie indo ciaku, maharaganie wĩra waku, maharaganie kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Twaharagania mothamaki mothe ma Saitani, twaharagania hinya wothe wa ũgono ũragũri, tuokĩrĩra mĩhianano yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu muthamaki ũrĩa ũthamakagĩra andũ ake, athamakĩre kĩrĩa atũhete, athamakĩre indo iria atũhete, athamakĩre mĩĩrĩ ĩno itũ na atũthamakĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkiumagara no kĩhũndũka wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, ũkĩruta wĩra wĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ, ona rĩrĩa ũrathikĩrĩria ũtungata ũyũ kana tũratwarana hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ bĩba ya Ngai, nĩ hinya wa Ngai, ona nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Thayũ wa Ngai witũ ũroneneha mũno na hinya wa Ngai witũ ũroneneha mũno igũrũ rĩaku. Mĩbango yaku yothe nĩ kũgacĩra, ũteithĩtio nĩ hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Mbara ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ nĩ tũcitoranĩtie nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Iroto njũru iria ũraire ũkĩrota, ndatharia meciria macio thĩinĩ waku na ndoiga wĩmũtoranĩrie nĩ thakame ya gatũrũme, wĩmũtoranĩrie nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ, ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ. Wĩra wa moko maku nĩ mũrathime, biacara yaku nĩ ndathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime, wĩmũtorania na wĩmũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ohore cioho-inĩ, cioho wa mĩhianano, magongona-inĩ ma Saitani, maruga-inĩ ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai, ĩno ndĩkũgocithia Saitani, ndĩkwambararithia ũthamaki wa nduma, ndĩkũgocithia ũthamaki wa Saitani. Ĩno mĩĩrĩ itũ ĩkũgocithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũhũthĩka ta puppet ũthamaki-inĩ wa Saitani, ithuĩ tũkũhũthĩka ta beco njega ya gũtungata Ngai ũrĩa watwĩtire na gũtungata Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, twĩre Ngai witũ nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa gũtũtoranĩria wiki ĩno ĩthirĩte, na nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ, maũndũ maingĩ, no Ngai witũ nĩ atũhotanĩire tondũ nĩ atũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ atũhete hinya wa gũtorania, na agatũtoranĩria maũndũ mothe nĩ tondũ wa tha ciake. Igeranio itiagĩte, no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie kũhĩtũka, na Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire, Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ, na Ngai witũ nĩ atũhete ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, o harĩa mũndũ arĩ, tũheo rwĩmbo o ruothe rũrĩa tũngĩheo, nĩgetha mũndũ agĩe na ihinda rĩa kwambararia Ngai, ũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, ũgĩe na ihinda rĩa kũnenehia Ngai, ũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho thikũ-inĩ icio, na tũgakorwo tũkĩgoca rĩtwa rĩake, na tũgakorwo tũkĩambararia ũtugi wake, na tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai agĩtũruta na agĩtũthomithia ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Gĩthomo kĩrĩa ũthomete thikũ icio tũthomete nĩ ũteithio mũnene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na kĩna hinya mũingĩ mũno ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ nĩ tũgũtoria thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha o mũndũ harĩa arĩ agĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, agĩe na ihinda rĩa kwambararia Ngai, na tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ tũmomorete mothamaki ma nduma, nĩ tũharaganĩtie mahinya ma gwa Shaitani, tũgokĩrĩra nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tũkoiga hinya wa Jesũ witũ nĩguo ũtũhotanĩire, na nĩguo ũrathamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, nĩgetha tũcokie ngatho. Ngwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Thank you. Ngai nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya ũtwĩhokeire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ watwĩhokera gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Twagũcokeria ngatho na twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera tu. Kiumia kĩmwe gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ũtwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũgũtĩithie, nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku na tũkwambararie mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũkenete twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa gũtwĩhokera tu. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũtũrutĩtwo nĩ Roho waku mũtheru agatũthomithia Jehova na ndatũtiganĩirie. Nĩ ngũkena na ngatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũtũrũĩrĩire. Nĩ ũtũhotanĩire kũrĩ roho mũũru wa Saitani, maroho marĩa moimaga iria-inĩ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ũtũhotanĩire kũrĩ mo. Nĩ ũtũhotanĩire kũrĩ maroho marĩa moimaga tũburi-inĩ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ũtũhotanĩire Ngai witũ. Nĩ ũtũhotanĩire iroto njũru cia mĩĩrĩ ĩno ĩgĩĩthahia ona ĩgĩka maũndũ me magigi. Nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ ũtũtugĩte naguo. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Nĩ thengio nĩ tondũ tũhotanĩire tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Marĩ athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twakũnenehia mũno na twakwambararia na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na tũiga wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Twakwambararia mũno na tũiga wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũma tũigue mũgambo waku. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia kũwathĩkĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtũũrania ũrĩa tũtũũranĩirie naguo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyita guoko nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, na tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtũũranĩirie mawĩra-inĩ maitũ. Nĩ ũtũtũũranĩirie na ũgatũrũĩrĩra biacara-inĩ citũ. Nĩ ũtũtũũranĩirie na ũgatũhotanĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũgatũririkana ona ũgeka maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũũranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ maingĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ũtũmenyereire mwathani. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Twagĩtheria na mwaki wa Roho mũtheru na twakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aruti wĩra arĩa tũhete. Ndatheria meciria mao na mwaki wa Roho mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa mangĩtua ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwathani nĩ tondũ nĩ ũthamakaga. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwathani nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ũtũhotanĩre kũrĩ maroho moru ma kuma kusimu. Ũtũhotanĩre kũrĩ maroho moru marĩa moimaga tũburi-inĩ. Ũthiĩ na mbere na gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũthereme Jehova mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ nĩ waku, reke ũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩrutĩre arĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia hoi mĩhianano. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia go na aragũri na Karidei na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Twĩ moko-inĩ maku ithuĩ tũgĩkũnenehia na tũgĩkwambararia. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrũĩte mbara meciria-inĩ maitũ,
ono gatuhe kihuruko kiega, ono gatuhe thayo, no gatuhe gikeno. Ngoro citu ni ciagite gutarania, mirino itu Ngai kigongona kia manigite na gikindirio, tondu ni iguite mugambo waku, no kamithambia no kamitheria no kamiamura na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩhokeire wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩhokeire ũtungata mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ wĩhokeire na njĩra ya finance, nĩ kũrĩ andũ wĩhokeire na njĩra ya ũtungata ũtiganĩte. Jehova ndacokia ngatho na ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrutĩte indo ciake kiumia gĩkĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũrutĩte igongona rĩake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tondũ nĩma nĩ mehokekete na icunjĩ cia 10, nĩ mehokekete na mĩhothi ya kwĩyendera, na makehokeka na magongona maritũ, na makahotha indo ciao kĩgongona-inĩ, makahotha mawĩra mao kĩgongona-inĩ, mĩgũnda yao makamĩneana kĩgongona-inĩ, nyũmba ciao magacineana kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Magongona marutĩtwo nĩ andũ aya Mwathani me guoko-inĩ gwaku. Nĩ kũrĩ maheanĩte mĩgũnda ya gwaka makanitha, nĩ kũrĩ maheanĩte indo cia gwaka makanitha, nĩ kũrĩ maheanĩte indo cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũtĩa na ndagũkumia na wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩothe rĩrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ciothe irutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndĩcithambĩtie na ngacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njetĩkia ineanĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ikũgocithie na ikwambararithie mũthamaki wa thamaki. No kũrĩ ingĩ igũkana, no kũrĩ ingĩ ikũneanwo, nĩ kũrĩ ingĩ wathanĩte na ũgatũmana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩa gĩothe tũkwamũkĩra, kĩrĩ kĩnene kĩrĩ kĩnyinyi o ũrĩa gĩtariĩ, twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe, ũreke ũrũgame kuma thigino-inĩ ya moko-inĩ ma andũ aya aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩgocithie na kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa ũrathimaga andũ aku nakĩo. Wĩgocithie na kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa ũheaga andũ aku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa sadaka ciothe irutĩtwo, nĩ tondũ wa icunjĩ cia 10 irutĩtwo, nĩ tondũ wa magongona mothe marutĩtwo. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra nĩ thengio, no tuĩke wa kũririkana moko maya mothe matambũrũkĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũgitĩre, ũtũrũĩrĩre na ũtũmenyerere. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyera kiumia gĩkĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ wa ngoro na wa meciria, na gũtũhe ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Tweiga harĩa tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra
gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarĩre. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte kiumia kĩu, nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai akoretwo atũmenyereire, nĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa Ngai akoretwo agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũgakorwo ũrũgamĩte na wĩra wa Ngai na njĩra ya mahoya, na njĩra ya gũtũtirĩrĩra na njĩra ya mũthemba wothe. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Igongona rĩa ngatho Ngai witũ nĩ arĩamũkagĩra, na igongona rĩa ngatho Ngai witũ nĩ arĩkenagĩra mũno. Ti mũtugo kwarahũrwo thikũ ithano wage kuga nĩ thengio, rũcinĩ tũgĩtũngana, hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na ithuĩ financially. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra paybill namba itũ, nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra namba citũ cia thimũ,
nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra account. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte itugĩ njega cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Ngai ekĩte, tũtingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai arutĩte, na tũtingĩriganĩrwo nĩ hinya ũrĩa Ngai onanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nginya tũcokie ngatho na tuge nĩ wega, nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwega na kuga nĩ thengio nĩ wega. Wahota gũkorwo rĩngĩ ũgĩciria tũtionaga message yaku, nĩ tuonaga. Wahota gũkorwo ũgĩciria tũtithomaga paybill number, nĩ tũkoragwo nayo mũthenya na ũtukũ. Ũguo nĩ tũkuonaga. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mahũthagĩra paybill number, Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa mahũthagĩra thimũ citũ, Ngai witũ amũrathime mũno. Ona arĩa mahũthagĩra account number, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie na mwĩke wega. Njĩra yothe ũgeraga nĩ tũkinyagĩrĩra, na riboti yothe ũtũmaga nĩ tũkinyagĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ andũ aingĩ meciragia hihi paybill number ta ĩ kũraihu na ithuĩ. Aca ndĩkoragwo ĩ kũraihu na ithuĩ, ĩkoragwo ĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, na nĩ njĩra ĩmwe ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno kũrĩ ithuĩ, ona nĩ tũhũthagĩria maũndũ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ yo ndĩrĩ mbeca ĩtangĩkua, ndĩrĩ amount ĩtangĩkua. Ũguo nĩ tũkenagio nĩyo na nĩ hũthũ mũno. Yo nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkuo na mbeca nyingĩ, ona mbeca itangĩtarĩka na igũcoka itarĩke, ciothe nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ikĩingĩra paybill number-inĩ. No thimũ citũ nĩ irĩ limit gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ ona mabũrũri marĩa mangĩ hihi noguo, na nĩ irĩ limit, na gũkũ ngwĩciria thimũ nĩ harĩa ĩkinyaga. Ũguo paybill number ndĩrĩ handũ ĩkinyaga ĩkanoga, thimũ he handũ ĩkinyaga ĩkanoga. Account nĩ ĩkĩrĩ limit kũringana na watho wa thirikari, no nĩ ngatho tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Ciringi yothe ũtũmaga, ũteithio wothe ũtũmaga nĩ ũtũkinyagĩrĩra, na ona wona rĩngĩ tũtekwaria, ona wona rĩngĩ tũtekuga ũndũ, nĩ tũhoyaga na tũkera Ngai akũririkane. Na ti kwĩyugithia twĩyugithagia, nĩ tũhoyaga, nĩ tũhoyaga na tũkera Ngai aririkane andũ othe arĩa marĩ thimũ-inĩ citũ, arĩa marĩ account-inĩ, arĩa marĩ paybill number-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie. Na nĩ tha cia Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ kũrĩ matũmaga mbeca ciao paybill number-inĩ, mona yarehe Theophilus Church makahana ta marakara, tondũ megwetagĩrĩra erehe Theophilus TV. Theophilus Church nĩwe ciarĩte Theophilus TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo paybill number ĩrehage rĩtwa rĩa Theophilus Church, no kĩruta tithe yaku ũrutaga kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus, ũrutaga kũrĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ akwerekeirie ũrute. Ũguo wona yarehe Theophilus Church, tiga kũrakara, tiga kuona ta wahĩtia kana ta ũtanatũma kũrĩa ũkwendaga gũtũma, tondũ Theophilus Church na Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩmwe, tondũ tũratungata Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũiguatha. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩkũritũhĩra ũrigwe rarega kũrehe Theophilus TV nĩkĩ. Tũregistĩte Theophilus TV under Theophilus Church. Ũguo nĩ kĩgongona kĩmwe na nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Wendi witũ na meciria maitũ nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri, nĩ kumagaria kiugo kĩa Ngai, nĩ kũhunjia thĩ ĩno yothe. Na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ariũ ta arĩa ithe witũ, gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũhunjia gospel, gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta kũhunjia gospel. Nĩ ũkoraga maũndũ nĩ maritũ, bills nĩ nyingĩ iria irabatara kũrĩhwo, na nĩ mũhotaga gwĩka ũguo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ tũhotaga gwĩcokanĩrĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũka make sure nĩ twarĩha PAN, nĩ twarĩha Safaricom,
twina andu a wira no nginya makirihwo na maundu maria mangi. Mwathani arogocwo. Uguo ri tutingiuga ni muturekereirie, nie ndingiuga ni murekereirie wira wa Ngai, mutirekereirie wira wa Ngai. Noguo unyitiriire kigongona kia Ngai, Ngai aronyitirira maundu maku, Ngai arokugitira, Ngai arokuruwirira, Ngai arokuhotanira. Uguo unyitiriire wira uyu turoririkanitwo ni Ngai, na Ngai ature ekite maundu mega. Tukiumagana na moving altar ni ukoraga ni kuri andu makwira atiriri, iyo ni ndithuru, macio ni maguta, macio ni mai ma guthie mukinyuaga na njira riria murathie kuhunjia. Na ugakorwo undu ucio ni mwega muno, tondu ringi mundu ungiona ti kumwitio mwitirie, ni kuguthaguthwo aguthaguthirwo, ni kuringaringirwo ni mwene wira na amutuma. No tumitwo ni mwene wira ri ukaga direct. Ngai witu amurathime muno na amutoranirie maundu-ini mothe, tondu mwatumwo ni mwathikaga, mwatumwo ni mukinyagia riboti, na mutiriagira riboti njira, na mutitumuragira marua maitu njira, mumakinyagia o uria mwatumwo ni mwene wira mahana, na tugakena na tukera Ngai ni thengio. Uguo wira wothe urutite wina kirathimo, na no hoe Ngai wa iguru, Ngai uria njitikitie na Ngai uria njaragia horo wake, ndakanareke osae ni undu, ndakanareke urwo ni hinya kana wagwo ni thayu, ni tondu ni unyitiriire wira wake. Nawe ndukanoge ni kunyitirira wira wa Ngai, ndukanoge ni gutiririra wira wori uri iguru, tondu niwe urathimanaga. Ndukanoge ni kuruta gicunji giaku gia 10, ndukahenio ni Saitani, ndukahenio ni daimono. Itikira gwathikira mugambo wa Ngai uria waiguire mbere, tondu muraika uria woka mbere niwe ukoragwo we wama na akoragwo we wa kihoto, na ni akoragwo agitwarana hamwe nawe kurora kana ni urathikira uge wa Ngai. Uguo Ngai amurathime na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ciana cianyu ingigatuika ni ikuhunjia citikaga andu akumanyitirira, ona nyu mungituika ni mukuhunjia mutikaga andu akumunyitirira. Mutikorwo ni thayu kana mwage gikeno, ona mutikoria tugwika atia wira-ini wa Ngai. Kiu kiuria mutikoria, mwene wira ni ekumuonia uria mugwika. Aromuhingurira njira cia mithemba yothe, na aromuhingurira irathimo cia mithemba yothe. Project iria ciothe mukwambiriria, Ngai witu aromuhotanira moko-ini manyu, moko manyu matikae kubeberwo matuike moko ma kurumia indo thiini wa ritwa ria Jesu. Moko manyu matikuhurunja, ni kunyitia mekunyitia, ni guciarithia meguciarithia, ni gucokaniria megucokaniriria, matikuhunithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na project iria ciothe mukwambiriria na moko maya manyu, moko maya maitu ni marathime thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo kindu giothe urihutagia ni kiritheremaga, ni kiritambaga, na kuria guothe urithiaga wakinyangithia maguru maku uria kiugo kia Ngai kiugaga, ungigathi wigwatira itura rigagwathikira na rigoka moko-ini maku. Biashara ciaku itigukurijet, wira waku ndugukurijet, tondu nduri rejected, wewe wi murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu masayaga tondu ringi muonere wao wa mbeca ni tofauti. Uthiaga ugakoraga mundu uyu ri arona mbeca o muthenya na arona ciringi 2,000, akarigo atiriri ndaiga 200 ri ni ngumaria, tiga kuigua wina thina na tiga kuigua wina uritu. Angikorwo nikio gicunji giaku gia 10 tuma na ndukaigua gitigira, iri taithia 200 hari ungi nake wina 200 handu na arorio tawe. No the time watuma meri uyu meri ucio 5 ikoragwo iri 1,000 gukiuga gutuke, na 1,000 ikaruta wira uria Ngai witu athanite irute. Uguo ndukaneire na ndukanae kwenyerara na ndukanae kuona totekaga uria kwagiriire. Andu ingi metikitie kuruta mbeca ci hamwe na Saitani ri ni ari maheni. Saitani ni ahenagiriria andu a Ngai. Uguo ri ndugetikire kaborute 200 gukira weterere ikinya 500 uhenio ni daimono korwo rite ciringi 50. Ngai witu ni mwihokeku
na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Ũguo nĩtũkenete nĩ tondũ ũrĩa mũhũthĩrĩte thimũ ici, nĩtũkenete nĩ tondũ ũrĩa mũhũthĩrĩte paybill number, nĩtũkenete nĩ tondũ ũrĩa mũhũthĩrĩte account number. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩmũtũmĩte tũthiĩ Rangas, nĩmũtũmĩte tũthiĩ Mũnyaka, na nĩmũgũtũma tũthiĩ matũũra mangĩ maingĩ marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera, na marĩa Ngai witũ ekũreka tũthiĩ tũgake igongona na tũgake makanitha, tondũ nduma nĩ njũku na ihinda rĩa kũruta wĩra nĩ rĩrĩ. Ona tatiga ũguo, ona gũkũra no tũrakũra. Harĩa ndĩrarũgaga ira tiho ingĩrũga ũmũthĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũguo. Ũguo rĩ, hinya wa kũhanda kĩgongona haha na haha na haha na harĩa hangĩ nĩ ũrĩthiĩ ũthire. No rĩrĩ, rĩu twĩna hinya na rĩu twĩna megutha, nĩrĩo ihinda rĩa kũhanda. Na andũ arĩa othe merutanĩirie mũno kũhanda mĩgũnda ya gwaka makanitha, kũhanda indo ciao nyingĩ, Ngai witũ nĩ arona arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai egũtũũra akũririkanĩte maũndũ-inĩ mothe, na Ngai egũtũũra akũririkanĩte njĩra-inĩ ciaku ciothe. Ũguo Ngai akũrathime mũno. Nĩ igongona iritũ, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa magongona maya maritũ, na Ngai witũ nĩ arĩtũteithia mũno nĩgetha andũ mataũkwo. We ũtangĩhota kũheana kĩndũ kĩnene, nĩ harĩ kĩndũ kĩnene ingĩkũhe thiri ũkũheana. Mwathani arogocwo. Ndũgĩthiĩ harĩa haku kona-inĩ ũgucie tũmati ũturĩrie maru, wĩre Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ kĩhunjie kiugo gĩaku. Ririkana ndungata yaku Bishop John Gĩthiri, njĩtana rĩtwa, tiga kũnjĩra ndungata ĩyo, ĩtana rĩtwa Reverend Rachel Wangarĩ, nĩgetha wĩra ũrutĩke. Nĩ ũĩ Isiraeli kwĩ hĩndĩ marutire igongona mbere ya Samueli rĩa gũita maĩ kĩgongona-inĩ, magĩthiĩ magĩthambia kĩgongona kĩa Ngai, maĩ matheri, na Ngai akĩririkana igongona rĩu, na Ngai agĩkorwo nĩ aigua tha na maririkana na mahotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanae kwĩira kana wone ta ũtagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga mirioni 10 na ngoro theru, akarũgamĩrĩra andũ othe arĩa matarĩ kĩndũ mataraheana tondũ matirĩ no mena wendo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga 5,000, nĩ kũrĩ mũndũ ũheanaga 10,000, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana na kĩrĩa ũngĩheana gĩrĩ kĩnene kana kĩrĩ kĩnyinyi, Ngai witũ nĩ akĩrathimaga, tondũ na ciara ici cia moko rĩ citikĩiganaine. Warora kara gaka, na ndiũ getagwo kamũira nĩkĩ, ndiũ getagwo kamũira nĩkĩ, ciara ici tiiganaine. Ũguo noguo tũhana, ona ithuĩ tũtiiganaine. No ũkĩmenye mũhandĩre wa mũndũ ũrĩa ũkũhanda mũgũnda wa 40 by 80, 100 by 100, mũhandĩre wa mũndũ ũrĩa ũkũhanda ĩka 1, ĩka 10, ĩka 100, mũgethere nĩ tofauti. Mũgethere nĩ tofauti. No ririkana mbegũ yaku no ĩkorwo ĩrĩ na kĩrathimo, na no ĩkorwo ĩrĩ na kĩguni kĩnene mũno, ĩngĩkorwo nĩ nyinyi no nĩ mbeũ ya ũthingu. Mbeũ yaku ona ĩngĩkorwo ĩ nene na ĩ njariĩ, na ĩkorwo ndĩrĩ na ũthingu thĩinĩ wayo, nĩ kĩgio thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. No ĩngĩkorwo ĩ nene na ĩ njariĩ, na ĩkorwo ndĩrĩ na kĩgio, na nĩ thigino yaku na nĩ ya kĩrathimo, na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ gĩkeno kĩnene, tondũ igongona rĩu no rĩtĩkĩrĩke ta ũrĩa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani rĩetĩkĩrĩkire. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ kĩrĩa Ngai witũ angĩkorwo anyitĩte moko-inĩ make akwerekeirie nĩ tondũ wa ũruti wa igongona. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩngenetio nĩ inyuĩ, na Ngai witũ amũririkane miumagarĩre-inĩ yothe yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ. Na ndũkone ta tũkotonaga message yaku nĩ tuonaga rĩngĩ na nĩtũremagwo nĩ kwĩgarũra nĩ thimũ ici, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ andũ aya, tondũ ngoro ici tũnengeretwo nĩ Ngai, rĩrĩa ihinda rĩakinya rĩa gũgũthikĩrĩria, ngagũthikĩrĩria wega. Rĩrĩa wakinyĩrĩrwo nĩ gũkũhũrĩra ngakũhũrĩra, tondũ nĩ tũkoragwo rĩngĩ na thimũ nyingĩ, na no nginya tũthikĩrĩrie ndungata ici cia Ngai, tũcokanĩrie. Angĩ ona mahũraga gũtwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ amũririkane, Ngai witũ amũhotanĩre. Ciothe itikoragwo ci cia mathĩna, ciothe nĩ ikoragwo cirĩ thĩinĩ wacio na word of encouragement,
na tugakena muno na tugakira Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩgimaragia andũ ake kĩroho, nĩ athiĩte agĩtũkũragia, nĩ athiĩte agĩtũheaga ũũgĩ, nĩ athiĩte agĩtũheaga ũmenyo, nĩ athiĩte agĩtũheaga ũtaũku, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Nĩ thengio Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotũma mũigue mũiganĩire mwĩ wĩra-inĩ ũyũ, na mũtikae kũnoga, mũtikae kũrwo nĩ hinya, na mũmenye njĩra-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ya muoyo-inĩ, ti kũgeria tũrageria. Hau andũ manyite mũno, nĩ nyendaga hau andũ makanyita mũno, ti kũbahatica tũrabahatica kana nĩ tũkona Ngai. Twatũrio thingu na ũtheru rĩ, na twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, ndĩna ma nĩ tũkona Ngai, nĩ tũkona Ngai na nĩ tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩrekererie moko-inĩ ma Ngai, tũtigane na mehia, tũtigane na mawaganu, tũtigane na ũhinga, tũtigane na njukũ na rũmena na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ tũkona ithe wa muoyo, nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Itũũra rĩu rĩakĩtwo nĩ ritũ, na nĩ wega rĩrĩ, o ũguo twĩriragĩria rĩ gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia rĩ, twĩriragĩrie gwĩka wega, twĩriragĩrie gũtugana, twĩriragĩrie gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Tũtirĩ haha kũgeria kana kũbahatisha, twĩ haha tũkĩmenya nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkamũrwo, nĩ gũitĩrĩrio tũitĩrĩirio maguta nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo akorwo ũrĩ haha kũgeria kana kũroria kana hihi Theophilus rĩ, ihana andũ arĩa angĩ, wĩ handũ horu ũkorwo nĩ kũgeria ũrageria, we hatikwagĩrĩire, no ithuĩ nĩ hatwagĩrĩire, na nĩ tũmenyete Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndekũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ agatũrania na ithuĩ, nĩ tũgatũrania nake, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa mũnyitanĩire na ithuĩ, na nĩ tũmwendete mũno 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 nĩ tondũ wa Mwathani. Nyonaga rĩngĩ mũkoragwo mũrĩ makĩria ya andũ arĩa manaciaranĩrwo na andũ, mũkoragwo mũrĩ makĩria ya brother na sister, mũgakorwo mũrĩ arata, mũgakorwo mũrĩ brother, mũgakorwo mũrĩ sister, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Na tondũ nĩ Ngai watũnyitithanĩrie rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, rekei twĩhoke Ngai, rekei twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa gĩtariĩ. Na ti kuga wehia atĩ ndigũkwĩra nĩ wehia no koĩ mũrata wakwa, nitakwambia. Ti kuga ndatũmwo kũrĩ we nĩ Ngai ndigũgũkinyĩria ndũmĩrĩri, nĩ ngũkũrehera either ũmĩamũkĩre ĩ ndũrũ kana na cama, yote nitakuletea, tondũ ũguo nĩguo arata matwaranaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amũike wega, na Ngai witũ amũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ marathakaga na paybill number, magatũmaga ciringi, thumuni, kĩ maũndũ ta macio. Andũ acio nĩ ma-apologizĩte, na nĩma atandatũ ao nĩ maretĩkĩrire nĩ ithako marakoragwo narĩo, na mũndũ ekibia ke ũrĩa gũkũ, ũyũ ũngĩ gũkũ, ũyũ ũngĩ gũkũ, nothe gũtirĩ mũndũ tahũrĩire thimũ akanjĩra tarora ndĩti fulani thĩinĩ wa paybill number, nĩ niĩ ndatũmire ciringi, nĩ ithako ndarĩ narĩo, no ndioĩ ũndũ ũcio atĩ no ũtũme thengerio gĩtugĩ gĩa tawa. Hoera na ũndekere. Mwathani arogocwo. Ũngĩka atĩa? Hoera, na nĩ ndahera mũno na ndigathaka na paybill number ya kanitha rĩngĩ, tondũ niĩ ngĩtũma ciringi thimũ-inĩ yakwa yarĩ na 125. Ũguo ti kwaga ndagĩte mbeca, nĩ ithako na matharau na kũhũthia na kũnyaroria Ngai. Na nĩngenete biũ tondũ othe atandatũ gũtirĩ ũtoimbũrĩte na gũtirĩ ũtaherete na gũtirĩ itahũrĩte faini. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo rĩ, nĩngenetio nĩ Ngai tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ maraigua kiugo kĩa Ngai na nĩ maraigua ũrĩa Ngai araria. Mwathani arogocwo. Ũguo ngakena mũno na ngoiga atĩrĩrĩ, brothers, my brother, my sister, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tondũ nĩ ũhoete ũrekerire, ũngĩkĩaga kũrekerwo nĩkĩ? Ona ithuĩ tũngiuga tũtiihĩtie rĩ, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia,
na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, na Ngai witũ aromũrekera, na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, tondũ rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Na ngakena biũ biũ nĩ andũ acio marĩ atandatũ, na nĩ ndaroraga ngona marĩtwa maya makĩrĩ matongu, ndarora marĩtwa maya rĩ atakĩrĩ marĩtwa ma thĩna, ũkaiguithĩka thĩinĩ waku nĩ ndaimono iramũgia, harĩ ũndũ ũramũgia, na rĩu handũ ha mũndũ ũcio agĩthire wĩ hau, githĩ ti kaba warĩtie, na waria igua rĩ agarũrũka rĩ, githĩ tiguo tũrenda andũ merire na macokerere Ngai. Ũguo othe nĩ maherete, na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ona kũrĩ atatũ maranjĩ matũkwĩrehe kanitha-inĩ, niĩ ngwĩrehe kanitha-inĩ njũke biũ biũ, na njuge niĩ nĩ ũmwe wa arĩa matũmaga ciringi, na ti mbeca kwaga. Ngai witũ arogocwo mũno na nĩ ngenaga mũno mũno nĩ tondũ andũ magĩũka kũrĩ nĩ mokaga na ngoro theru mũno. Ndigwĩtigĩra, reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ kũhana. Na niĩ kũrĩ mũranjĩrire atũmĩtwo nĩ mama wao arore kana paybill namba ĩno rĩ ĩkũrehe rĩtwa rĩa mũndũ, tondũ nĩcio ihũthagĩrwo na ciũthi, nĩcio ihũthagĩrwo na kamarĩ, nĩcio ihũthagĩrwo na ciũthi ici igĩũthagwo cia gambling. Rĩu rĩrĩa yarehire rĩtwa rĩa kanitha rĩ, akiuga ĩno anga nĩ serious, ũguo mwatũmĩtwo agerie kana nĩ njega, nigetha yarehe rĩtwa paybill namba ĩngĩrehe rĩtwa rĩa John Gĩthirĩ rĩ ũkamenya atĩrĩ haha hatirĩ kanitha haha, no yarehe Theophilus Church andũ acio magĩkena na makĩigana. Na nĩma o ũguo anjĩrire noguo, tondũ thutha ũcio rĩ nĩ acokire agĩtũma mbeca nyingĩ, ũguo atũmaga ya kũgeria ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ, tondũ andũ nĩ mahenetio mũno, andũ nĩ matunyĩtwo mũno, na andũ nĩ marenda mũndũ gũkorwo sure ũrĩa areka. Ũguo ũmwe atũmaga, ũmwe tu nowe watũmaga kũgeria mone ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ, tondũ na mamĩona harĩa 41981 no ĩkorwo nĩ yakwa, no ĩkorwo nĩ ya Reverend Rachel, na tũkoragwo tũkĩmĩoperate ithuĩ rĩ. Ũguo rĩngĩ ona no ũtũme mbeca-inĩ thimũ-inĩ ĩno yakwa ndĩcicokie paybill namba-inĩ, no ũtũme mbeca paybill namba-inĩ ya Reverend Rachel acicokie paybill namba-inĩ, tondũ nĩ cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkanaigue wĩna ruo, na nĩ wega tondũ ũcio nĩ anganirie arire ũrĩa kũrĩ. Niĩ nĩ kũgeria ndageragia, tondũ nĩ tũtunyĩtwo na ciũthi na maũndũ maingĩ, no rĩrĩ ndatũmĩtwo ndorie nĩ mayanko akĩnjĩra tũrore ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ, nigetha yarehe rĩtwa rĩaku tũtigane nawe, yarehe rĩtwa rĩa Reverend Rachel twambe tũtigane nawe, kaba tũkĩrehe kanitha-inĩ. No rĩu yerehire Theophilus Church, na nĩma nĩ akaunti ya kanitha na nĩ akaunti njega. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ nĩ mahũthaga mũno rĩrĩa twahũthĩra paybill number, tondũ nĩ akaunti ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ũguo rĩ andũ acio tũtikamakas, tondũ nĩ moimbũrĩte na makahera mũno, na ndakwĩra ũmwe wao nĩ oigire nĩ kũgeria geragia, acio angĩ nĩ moigĩte nĩ ithako marĩ narĩo, kana atĩ no tuoe ciringi. No rĩu rĩ ũngĩgĩka atĩ na nĩ andũ a Ngai, githĩ to nginya ũgĩkorwo na icokia ihoreru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aheo ũgooci. Tũheo rwĩmbo nigetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 mũraini wa mbere. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na minoga.
nĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru mũthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Bwana asifiwe sana. Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ na nĩ nditũ thĩ ĩno ya Ngai no wĩna kiugo kĩa Ngai nĩ hũthũ. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa kwaranĩria na gũcokanĩria nyũmba o yothe rĩ ona ĩgĩikarwo thĩ rĩ nĩ yendaga kũhatwo. Nĩ wega kũhataga meciria maitũ na mĩario, nĩ wega kũhataga ngoro ici citũ na mĩario nĩgetha ũgĩcoka gũikara thĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai rĩ ũkamenyaga ira nĩ ingĩrahĩtirie, ira nĩ ndĩrahĩtĩtie no nĩ ndaingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ndĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na no wega nĩ tondũ tũraririkanio nĩ God's Child ũhoro wa mahoya ma Friday mweri 5 mweri wa 11 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ ndĩ na andũ aingĩ mani promisete mweri 5 gũkorwo magĩũka kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na mwĩ karibu sana na Ngai amũhe rũgendo rwega mũgĩũka na Ngai witũ amũmenyerere mũno. Nĩ tũmũhoyagĩra mũno na nĩ twĩgire mũtigatindage mũkĩanĩrĩra rũgendo rũtikae kũritũha na tondũ ndinoigana ũna ũrĩ rũgendo ruothe rũharĩrĩirio nĩ andũ maroima mabũrũri-inĩ ma nanja gũtingĩaga andũ ta 8 na othe nĩ marenda gũka nĩgetha moke Theophilus. Nĩ kũrĩ marenda gũka nĩgetha mabatithio, nĩ kũrĩ kĩbatithio kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩragĩire anga na maũndũ maingĩ tũtinakorwo twabanga ona kanitha-inĩ ndinabatithania na o mwaka mweri-inĩ wa 2 nĩ tũkoragwo na kĩbatithio nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkoragwo na riũa rĩega gũgakorwo na wetha njega ũguo no gĩikũrũkia andũ rũĩ-inĩ nĩramenya ndwĩmaingĩria mathĩna-inĩ ma heho. Mwathani arogocwo. Ũguo inyuothe arĩa mwĩ thabarĩ-inĩ mũbangĩte gũka thabarĩ-inĩ na ngĩrĩ nĩ mararuta ũira makoiga atĩrĩrĩ tũtiroka nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ tũroka tũcere makanitha-inĩ na nĩ acirika aitũ mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na gũkũ mũgĩũka rĩ nĩ twĩraga andũ magoka kwĩragwo manyuĩte omo tondũ no nginya tũgũtware kwa Wacira ũkarĩa kanyama na nĩ handũ kĩbanda-inĩ. Ũguo ndũgathi wĩcirie atĩrĩrĩ atĩ kwĩna itĩ cia mũthiũrũrũko githĩ mũtionire kĩciaragwo igithĩ nduonire ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo. Nĩ handũ hega mũno na hau niho tũigua tũiganĩire. Ona Grace Roman nĩ onire mena Josephine Wanjoya. Bwana asifiwe sana.
na nĩ marĩire kanyama ga kũhĩhio na makara gatogereirwo ga gũkũ Kenya, na andũ aingĩ moka nĩ metĩkagĩra gũthiĩ hau na tũgakena mũno, tondũ rĩu rĩ nĩ tũiguaga wee tũkenete. Bwana asifiwe sana. Na ti kuga atĩ nĩ marima tũtoĩ, nĩ tũĩ marima maingĩ mũno, no nĩ tũhakikishaga nyama icio nĩ ciaitwo thakame igĩthĩnjwo, na nĩ twĩraga Wachira tondũ wĩ wa kanitha ũkamĩkaga sure nyama ĩyo mbũri ĩyo ti kũgũthwo ya gũthwo mũtwe atĩ nĩgetha ĩkue, nĩ kũng'eyo yaita thakame. So tondũ nĩ harĩ tofauti, tondũ andũ nĩ mathatĩire na magathahĩra irio-inĩ, andũ nĩ mathatĩire irio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na handũ ũkũhota gwathana rĩ, na nĩ mũkawa-inĩ wa mũndũ na nĩ ũrahota gwathana rĩ, mũndũ nĩ akenaga. Na nyama ya kũragwo kana ya gũitwo ĩyo ti ya Ngai witũ, no nyama ya gũita thakame nĩ njega mũno. Hau naho tũrĩgĩthoma tũkĩmenye. Ũguo nĩkĩo tũkenaga nĩho, tondũ mbũri iria ithĩnjagwo ho, ona nĩ thiaga ngatigĩra ingĩmenya ndĩna ageni thĩnje ĩno ndĩroreire ĩndigĩre nĩ yaita thakame. So ũguo nĩ ngoragwo ngĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga, tondũ nĩ tũhotaga gwathana ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ na irio ici tũrĩaga rĩ nĩ itũthahagia, igatũma tume wega-inĩ wa Ngai andũ matekũmenya, tondũ Ngai nĩ aregete ũhoro wa kũrĩa nyamũ ya kwĩyũraga, nyamũ ya kwĩita. Ngai nĩ aregaga na maandĩko nĩ maregete. Hau tiho tũkiuma. Ũguo mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire mũgĩcoka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mũgĩũka gũcera, na nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa citizen mabũrũri ma nanja. Ngai amũgitagĩre, tondũ no ũtuĩke citizen na kũu ũriganĩrwo nĩ kwanyu. Nĩ mũngenagia mũno, tondũ woguo mũthia mũgĩcokaga mũgathiĩ mũgĩcokaga. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na inyuĩ, na nĩ mũgũthiĩ haraihu, na ndũgatuĩke mini mũno ĩ. Ũngĩkorwo kũrĩ njĩra ũngĩhota kũhingũrĩra your cousin, kwĩ njĩra ũngĩhota kũhingũrĩra your sister, onakorwo na gwĩka ũru rĩ, muohere mũrute gũkũ gĩcagi gĩkĩ kĩa na haha Gĩthũngũri na harĩa Marima, mũrute kuo, wahota mũrute kuo, wahota kũmũruta irima-inĩ mũrute. Ona your brother ũcio ugaga nĩ anyuaga mũno, tiga kũirio ngoro nĩwe, tiga kũrakario nĩwe, tigai kũirio ngoro nĩyo. Niĩ aitũ reke tũgerie kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Gĩa na ngoro njega, wahota kũhingũrĩra mũndũ mũrango, ũkorwo nĩwe wehingũrĩra. So ũguo Ngai witũ nĩ mũtugi, na mwĩke maũndũ mega mothe motugi na motana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Wendo ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩ arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Kiuma rĩrĩ, gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Johana ahunjirie na mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngigĩ, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake,
arionaga na mĩnoga ciothe na thigino. Ũguo tũgĩe na ngoro njega. Na rĩrĩ nĩ twatangathire tũkiuga atĩrĩrĩ, onawe no ũkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya biũ na no wende gũka hwaĩ-inĩ ũmwe kana rũcinĩ rũmwe tũkorwo tũrĩ hamwe nawe, tondũ andũ rĩ matikũĩ no nĩ makũĩ haha woro-inĩ. Nĩ tũigire wĩ karibu sana na tũkiuga tũtirĩ mũndũ tũkũhingĩrĩria, andũ aitũ othe arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ. Ũguo ũigue ũiganĩire ndagĩka o yothe ũngĩenda gũka, nĩ harĩ ũmwe ũranjĩrire nĩ egũka na ndĩramwĩra nĩ karibu sana, nĩ kwĩbanga arebanga na nĩ mũndũ mũĩ mũno na akoragwo woro-inĩ mũno. Aranjĩra nĩ ngũka nĩgetha tũthome nawe hamwe mahoya ma hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ mũndũ tũrigĩrĩirie na tũtikoragwo na ngoro ĩyo ya ubaguzi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Nona Godchild nĩ arakũria kana nĩ waigua Sena Njoki na George Kiarie na Teresa Musume, nĩ mwaigua arĩa me gũkũ? Kamũira tũgũthiĩ tondũ nĩ tũrathiĩ mission na kũu tũtũmĩtwo nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie mũno tondũ ũrutani ũyũ wa Jeremia nĩ ndakwĩrĩte twarĩkia chapter 9 rĩ nĩ ũkwambĩrĩria gwĩcenjia. Ũgĩkinya chapter 15 nĩ ũgũkorwo ũcenjetie mũno na ũkorwo wĩ mũritaritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũigue chapter 10 ũrĩa ĩroiga. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Ririkana we nĩwe nyũmba ya Isiraeli ũmũthĩ. We nĩwe wa nyũmba ya Isiraeli ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova ekuga ũũ, nĩ twanyitanĩra. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kerĩ, Jehova ekuga ũũ, tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kana mũhũthĩre kĩ? Kũragũria njata cia igũrũ, mũgegeario nĩcio. Nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũraga magegearĩtio nĩcio. Reke twambe tũkinyie hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Werwo wĩ Mũisiraeli ndũkae kũragũria njata cia igũrũ. Ndũkae kũragũria njata cia igũrũ, tondũ njata nĩ gũtũma ũgegeare. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũmwo tũrakũmwo. Andũ aingĩ manehoka ngai ingĩ. Andũ aingĩ manehoka maũndũ ma gũthira. Andũ aingĩ manehoka riũa, angĩ manehoka mweri, angĩ manehoka njata. No we wĩ Mũisiraeli kana we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũkanĩtio nĩ Ngai mũtũra muoyo. Kwĩhoka maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Kwĩhoka maũndũ marĩa matarĩ na kĩene.
ni ukanĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wewe Muisiraeli ni gwathwo ũrathwo nigetha ndukae gũikara toririmĩte kana togegearĩte nĩ tondũ wa kwĩhoka kana kũragũria njata cia igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kwĩ hĩndĩ twahĩtũkĩire ũndũ-inĩ ũyũ hanini na no tũkũũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na no Isaia nĩwe ũgũtũtwara thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ manakorwo makĩhoka njata, na njata icio cianekĩrwo nginya magathĩti-inĩ, na ndiũĩ kana nĩ itũraga ciĩkĩrĩtwo, ndiririkanaga niyo ndirenjerigĩte ngathĩti no itũraga ngũgĩciria ikĩrĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twathomire kiugo tũtiririkanaga gwĩ kĩndũ kĩngĩ tũbatiĩ gũthoma. Na kwĩ hĩndĩ ndakũririe atĩrĩrĩ, we njata yaku ĩrĩa wahũthagĩra yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ ũkũririkana njata icio ciahũthagĩrwo nĩ andũ ngathĩti-inĩ? Nĩ ũkũririkana ũrĩa wathiaga kũrora star yaku ũrĩa ĩroiga? Ĩtanjĩra atĩrĩ nĩ harĩ ũrĩ wathiĩ star-inĩ ĩyo agakora yugĩte no mũthĩ-rĩ nĩ ũgũteo nĩ mũthuri na agateo. Nĩ harĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ-rĩ wakoraga yaku ĩkiuga atĩ na ũgakorwo nĩyo nĩguo ĩroiga. Nĩ ũĩ nĩ ciakĩgagia andũ. Kwa njerebo-inĩ ĩyo andũ arĩa marĩ teenager by then na high school, andũ acio nĩ jetherorerwo wandĩke hau igũrũ maandĩko, ndũramahe maandĩko, reference ya maandĩko ũguo matirona. Nĩ ciakĩgagia andũ. Nĩ tũgirĩtio nĩ maandĩko. Na nĩ ndirikanaga ndĩ radio station-inĩ ĩmwe nĩ ndathomire maandĩko maya o kahinda gathiangu ngĩregana na ũhoro ũyũ. Na andũ nĩ maiguire, nĩ kũrĩ maiguire na kũrĩ monire ai acio nĩ ahunjia arĩa matendagĩra andũ maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake, na ciakoragwo ibangĩtwo na mweri atĩ anga ũrĩa mũndũ aciarirwo. Ciakoragwo ciandĩkĩtwo na mweri iria mũndũ aciarirwo, date. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikamake, iguai mũiganĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũgirĩtie kwĩmenyeria gũthiĩ na mĩthiĩre ĩno ya ndũrĩrĩ, gũthiĩ na mĩthiĩre ĩno ya ndũrĩrĩ, tondũ andũ manehoka njata ici. Bwana asifiwe sana. Andũ manehoka njata ici na magakorwo nĩ maciĩtĩkia mũno, nĩ maciĩhoka mũno, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gũtũma ciatũmaga andũ magegeare. Ta njĩra ya Oktoba yarĩ ĩrĩkũ nĩgetha menye? Toniĩ ndĩ wa Oktoba 10/10 mũnjĩre yakwa yakĩrĩ ĩrĩkũ? Jehova ekuga ũũ, tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ. Rekei tũtigage gwĩka maũndũ tondũ andũ nĩ mareka. Rekei tũtigage gwĩka maũndũ tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩreka.
Rekei turumirire mugambo wa Ngai na tuigue mugambo wa Ngai na twimenyerie kuigua kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu twarumirira mithira ya nduriri na ni nduriri iria itoe Ngai ni guturuta uhoi wa mihianano. Na nikio maandiko ni makanitie Muisiraeli agithii itura ndagakobie mitugo na mikire ya maundu ya itura riu athie. Muthani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi tondu Muisiraeli ni mundu murathime na ni mundu mutiikanu uthamaki-ini wa Ngai. No tukagirio kunyitanira na nduriri iria itoe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ari tha nyingi na Ngai ni ari uhoti munene. Bwana asifiwe sana. Tondu wonaga andu aingi ni kuhoithio mahoithitio mihianano ni andu aria maceraga nao. Andu aingi ni kuingirio maingiritio hoi-ini wa mihianano ni tondu wa kwiririria uria marona aratao matarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Na kuri urero wandike maandiko hare ndirona nduri urandika. Kai ukomire? Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha mutikae kugegeario ni mikire ya maundu. Nigetha mutikae kugegeario ni muonere wa maundu tondu nduriri iria itoe Ngai ciendaga gutigirira ni woima wega-ini wa Ngai. Ndona Grace Roman ni njira yakwa yari Libra 10:10. Na ni ukuona mutina celebrate birthday yako. Hey, how to nasira. Bwana asifiwe sana. No John wakwa ni agurire kiheo. O John tu ona Reverend ndandirikaniire. No ndaririkanirwo ni John. Ngai aromurathima na mweke wega. Bwana asifiwe sana. Na mujuririe Reverend ukaregire kudirikana birthday niki ndamutuma. Nduriri ituraga igegearitio ni kwihoka njata ici. Kugegeario na njira ingi niki ni kurita. Uguo ni kuri andu aingi maritagio ni mihianano. Ni kuri andu aingi maritagio ni uhoi wa daimono. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi ya njata ici nginya anake na iritu mathia kurora uria njata iroiga nigetha amenye kana hi muthenya ucio ni wake wa munyaka, kana ekuheo date kana ndekuheo, kana date ni iguthira kana ndiguthira, na maramenanite ira. Bwana asifiwe sana. Maramenanite ira na mundu wake. Agathie agakora Saitani aramwira atiriri, uyo ni bure kabisa. Agathikira njata iyo, agathie biu. Bwana asifiwe sana. Na ciana thukia micii, ciana thukia mucii, ciana inanga ngoro cia andu tondu ni kimuhianano kia njata na kihandite thi yothe. Bwana asifiwe sana.
mutikamakie andu a Ngai. Ona ni ndiaririkanaga ni John wandirikanagia. Ndingĩmũtuĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarikanagio nĩ John, ndonire okanjĩra happy birthday daddy. Ngĩmũria yaũ nĩ kwao kwĩna birthday tũrathikũ. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana tũma maũndũ ma andũ mahotome. Nĩ ciana tũma andũ marite. No nĩ mĩkĩre ya andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ mwarĩrĩriai piũ Josephine. Mwarĩrĩriai piũ. No kaino mũtugi. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩraririkanaga tondũ nĩ nyambaga gũthiĩ rĩngĩ ibuku rĩrĩ through. Ndĩrona andũ nĩ manahĩngĩcwo na andũ nĩ managererio ruo-inĩ matekũmenya. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩraririkanire gwitũ mũciĩ. Tũrĩ tũmũndũ tũnini mũno tondũ ndĩkĩrĩ na my brothers arĩa akũrũ na my sister ũrĩa tumanĩte thutha. Tũkĩreherwo andũ a mahoya no mũndũ ũmwe wa family member. Na magĩgĩũka. Ngoro ya kuona ndĩ mũnyinyi rĩ ĩkĩma-reject. Ndarĩ kamwana kanini nikawa-reject. Nake my sister ũrĩa nyumĩte thutha nake akĩma-reject. Mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa mekaga rĩ ndĩarĩ ya kũgocithia Ngai. Gũkinyĩrwo nĩ hĩndĩ yakwa ngagwĩkwo atĩa ngĩũra ngĩmera sa mimi naamini Mungu wa ukweli na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Nake my sister akiuga sa ithuĩ tũtikũhoerwo ũguo tiguo tũhoyaga Ngai ũrĩa twendete. Na tũkiuma. Ni my sister inuru. Bwana asifiwe sana. Oki nĩ mokaga na rũgano rũrĩa maruta kwao. Nawe no ũthiĩ na rũgano rwa gwaku. Na rũngĩaga kũingĩrana mũtũraga mbara. Bwana asifiwe sana. Kũndũ kũingĩ nĩ tũingĩragio hoi-inĩ wa mĩhianano tũtekũmenya. Kana nĩ tondũ wa guoya. Ona ndiakĩmenyire nĩ ya Kũngũĩ matianjĩrire. Ĩkai mekanithia atĩa andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakora nginya thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ andũ maingĩririo ũhoi-inĩ wa mĩhianano matekũmenya na mategwĩtaũkwo. Tondũ mwarĩ ciana nyinyi your brother ũrĩa mũkorwo akĩhikania. Mwarĩ ciana nyinyi your sister akĩhika ũrĩa mũkũrũ tondũ hena gap nene. Ũgakoraga arĩa moka nĩ makora njata cianyu nĩ igũcain na nĩ makora kwĩna iheo cia Ngai makageria gũcihurunja mbara ĩkagĩa. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ ĩna rĩrĩa my brother atarahikanĩtie nĩguo tũrarĩ ndũrĩ nĩkĩ kĩratũma hikania nĩ tũramenana. Nginya no koragia atĩrĩrĩ niĩ rĩ
na my brother na mutumia wa my brother no oi miaka mingi no oi miaka mingi nini oi miaka mingi kana ni mutumia uyu wake bare kabiriria kugea ndirakorire ihumo nyingi cia mĩciĩ gũthũka cithũkĩtio nĩ ageni. Nĩ ithũkĩtio nĩ ageni arĩa mokaga, na no kũrĩ ageni mokĩte magatirĩrĩra tiethe. Mwathani arogocwo. Ndirakora angĩkorwo your brother ahikanĩtie tene wĩ kĩndũ standard 2, maũndũ maku mambĩrĩirie kũhotomera hau, mambĩrĩirie gũthirĩra hau, tondũ ndũramenya mũndũ ũyũ arehire mũciĩ nĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ, tondũ gũthiĩ kanitha ti kuga nĩ wa kĩgongona kĩu arathiĩ gũtungata. Nĩ kũrĩ andũ mokaga na igongona nditũ mũno, nĩ kũrĩ andũ mokaga na ũhoi wa mĩhianano wĩhithĩte mũno. Ũgakoraga mũciĩ ũcio nĩ wambĩrĩria gũkua kahora kahora spiritually, na ũgakoraga mũndũ ũcio ndarenda kwarĩrio kana kũhutio, na ũgakoraga your brother nĩ acenjia na nĩ acenjia, ona ndĩrageithia nginya mamu wanyu arathikĩrĩria ũrĩa mũtumia wake aroiga, ndĩrageithia nginya baba wanyu, nĩ mwamena na inyuothe. Ũkarigwo ĩna ira tũrarĩanagĩra wega nyũmba rĩ, ira tũranyuanagĩra wega nyũmba rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma kwahikanio nĩ kũragĩire mbara? Wĩyũrie kerĩ. Nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrongoria njata ici, nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrongoria mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ makoragwo kana makoragwo makĩhoya ngai nyeni, na ũgakoraga mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ yahana ya ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ũrogĩkorwo nake mamu wanyu nĩ wa kĩgongona kĩu, gĩũke kĩhĩtie kĩnyitane na kĩa mũtumia wa your brother, we wĩ mũirĩtu ũrĩa ũciarĩtwo kũu mũnyinyi ũrĩa onekaga ta ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Mbara ĩgakũritũhĩra, ona ũkambĩrĩria kwĩrwo ume ũthiĩ ũkahikio na mĩaka ĩtarĩ mĩkinyu, na ũkambĩrĩria kuonekana ta ũteciragia. No nĩkĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩingĩrire mũciĩ mũtarataũkwo, nĩ kũrĩ njata ingĩrire mũciĩ ĩrainamĩrĩrwo, ĩratũma andũ magegeare, ĩgacina ici ingĩ, ĩgathũkia maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nyũmba ya Isiraeli thikĩrĩria ũigue ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Tũtikae gũtuĩka andũ a kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona kana tũhũthĩre kũragũria njata. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwake njĩra cianyu iria ciekagĩrwo ngathĩti-inĩ ũrĩa ikĩhana. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ maroraga tondũ nĩ irarorwo, na nĩ kũrĩ andũ makorwo manyitĩte ũndũ ũcio mũno. Ta niĩ ndiĩ ndaciĩtĩkia, niĩ ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndakararagia, ndiĩ ndamĩtĩkia ona rĩ ona rĩ. Na ti gũkĩũhĩgĩrĩra ndakĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, no Ngai nĩ atharaga kainyitirwo nĩ homa. Ngai nĩ atharaga andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ atharaga mbeũ yake. Na we wĩ Mũisiraeli, we wĩ Mũisiraeli,
nikio urakanio ihinda riri to ni umenyete no gataũkwo nĩ wega na ũru. Thura wega mutheri ugutongorie. Mwathani arogocwo. Thura wega mutheri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondu ni umenyete riu ni gwathwo ratho. Na we niwe Ngai atuĩte Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ, we niwe Ngai atuĩte Mũisiraeli wa mahinda maya tũrĩ. Ni kwĩrwo rero ndugetikire gutukana na maundu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Thĩinĩ wa thĩ kĩhiko kĩa arũme kwa arũme nĩ kĩingĩhĩte mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũtheremete mũno. Ihiko cia atumia gwa atumia nĩ cingĩhĩte mũno. Ahoi mĩhianano nĩ maingĩhĩte mũno. No ririkana we wĩ Mũisiraeli na wĩ mũthure na wĩ mwamũre, ndukagarũrwo meciria maku ũingĩrio kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme nĩ mũndũrĩrĩ ũyũ. Ndukagarũrwo meciria maku ũingĩrio kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia nĩ mũndũrĩrĩ ũyũ. Ndukagarũrwo meciria maku na ndũkaiywo maiyo tondũ we nĩwe Mũisiraeli. Tiga kwĩmenyeria kũragũragia njata atĩ tondũ nĩona ta maikarĩte wega. Tiga kũmenyera, tiga gwĩtĩkĩra kũingĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩ mũndũrĩrĩ ũyũ. Mĩkĩre yake ya maũndũ Ngai witũ arogũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aingĩ nĩ twĩkoraga moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, aingĩ nĩ twĩkoraga moko-inĩ ma andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai wa Isiraeli. No maruga mao wĩtigithũkanie namo. Mĩkĩre yao ya maũndũ wĩtigithũkanie nao. Ndukae kũgegeario nĩ ũtonga wao, ndukae kũgegeario nĩ hinya ũrĩa menaguo, ndukae kũgegeario ona hanini nĩ hinya ũrĩa ũrona ta menaguo. Matirĩ hinya menaguo. Riri waku ndukarekio merio nĩ ahoi mĩhianano. Ũũgĩ waku ndukarekio merio nĩ arĩa marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ arĩa marĩ hiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ndugetĩkĩre gũikĩrio roho wa gũtũma ũgegeare, na kũgegeara nĩ ũkoima nja ũkona ĩrĩa nĩ ngĩ. Mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme na arathiĩ na jeep, rĩu ũkagega. Tiga kũgega, nĩ yagũthira jeep ĩyo, nĩ yagũthira Land Cruiser ĩyo. Ũyũ nĩ ng'ania netĩkĩtie gũtirĩ Ngai na arathiĩ na limousine. Tiga kũgegeara na limousine ĩyo, tiga kũmaka, tiga kũgegeara. Mwathani arogocwo. Kũrĩa nĩ kwa ng'ania nĩwe mwene mũkawa ũyũ mũthaka ũũ na gũtuĩkaga nĩ wa devil worshiper. Tiga kũgegeara. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo tũrerwo we wĩ Mũisiraeli ũtige kũgegeara, ũtige kũmaka tondũ nĩ kũgega wa nĩwona ũrĩa mũtumia ũcio ekĩrĩte kĩratũ gĩthaka. Nĩ gĩtige gũkũmakia, nĩ gĩtige gũkũgegia, nĩ kĩa rungu rwa iria. Nĩ mũndũrĩre na we wĩ Mũisiraeli. Ngai witũ arohe ũgoci. Ngai witũ akũririkana. Ndukae kũgegio nĩ ũtonga wa ndũrĩrĩ, ndukae kũgegeario nĩ hinya ũrĩa maroneka ta menaguo. Tiga kwĩmenyeria mĩthiĩre ya andũ a ndũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ya ndũrĩrĩ iria ingĩ ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ, mũgegeario nĩcio. Nĩ kuoneka aroneka ta acainĩte ta njata yake ya igũrũ mũno, no nĩ tiga gũkũgegia, nĩ ya tũhũ, nĩ tũhũ mũtheri.
Mwathani arogocwo muno. Tiga kugegeara no tige kumaka. Uragegeario niki? Muno rengani aragurire kimugunda kinene. Ucio muthurire. Tiga kugegeario ni indo cia hoi mihianano. We niwe Muisiraeli uria murathime. We niwe Muisiraeli uria wina kihoto gia kuririkanwo ni Ngai. Na wagegeario nicio ni ukuranwo na Ngai. Ndukona muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana ariu na ari aithe witu. Na Ngai witu arotuhotanira. Twage kumakio ni hinya uria turona. Andu acio matainamagirira Ngai wa Isiraeli ta menaguo. Matiri kindu menakio. Tiga kugegeario ni muthuri ucio waku tunyitwo na mithaiga. Tiga kumaka. Ni mithiru hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tiga kumaka ni mutumia ucio waku magaritia koima micii na mithaiga. Ngai cia nduriri ni menine hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kumaka, tiga kugegeara ni mwanake ucio waku kigitio ni muka. Tiga kumaka. Uhotani wi iguru riaku we Muisiraeli wathikiriria mugambo wa Ngai. Wathikiriria uge wa Ngai. Wewe mutaraniria na nyumba ya Isiraeli na we mundu murathime. We mundu murathime. We mundu mutiikanu uthamaki-ini wa Ngai. We mundu muririkane uthamaki-ini wa Ngai thiini wa nyumba ya Isiraeli. Uguo tiga stress. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuhotanira na Ngai witu aromuririkana. Rekei tutige kugegeario ni njata cia nduriri. Tiga kumakio ni njata cia andu aria matoi Ngai wa Isiraeli. Njigua gugitarwo andu aria tongu muno thiini wa thi. Tiga kumakio ni njata icio ni cia guku thi. No wone ta ciina power. No itire tabaka wewe na power gukira mundu uria mutongu thiini wa thi. Tondu we uthamaki-ini wa nduma na wewe uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Utongo ucio wake wothe ona kana thiaga na ngari iria ndungu muno cietagwo Pink Cadillac ni kana ciatigire kuneneha muno ndagathikwo nacio. Ona kana mena micii hana palace kana palace tukimite na Gikuyu nigetha tunyite. Bwana asifiwe sana. We Muisiraeli wihokeirwo thamaki wa Ngai. Tiga kugegeario ni njata cia andu acio. Nitwanyitanira. Tiga kumakio ni njata cia andu acio. Niitige gukumakia. Ngai witu akurathime na gwike wega. Twathoma Jeremia 10 muraini wa mbere na wa keri. Ngai witu amutoranirie muno na mukigie na weekend njega ina thayo wa Ngai. Tutigukiona na hwaini mathaine ma mahoya ma hwaini. Ngai witu atwitikirie ri nitugukorwo twi hamwe mahoya-ini ma hwaini na ugie na mahinda marathime ni Ngai. No tugi wa Ngai ukorwo ri iguru riaku na ndagwitiria security njega kuma guoko-ini kwa Ngai. Na ndagutigithukania na mitino yothe na mikosi yothe na mathina mothe na mirimo yothe ya daimono. Ndakuohora na ndaria kirathimo iguru riaku na wega no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru riaku. Moko maku ni marathime. Uturo waku wi guoko-ini kwa Ngai na ni murathime thiini wa ritwa ria Jesu. Wewe murathime na we Muisiraeli
na ndukae kugegeario ni njata cia ahoi mihianano. Mwathani arogocwo. Ndukae kugegeario ni njata cia andu aria matetikitie Ngai ona hanini. We uthuritwo wi thiini wa nyumba ya Muisiraeli. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtigwĩtigĩra na tũtikũmakio nĩ njata cia Akalidei tondũ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Isiraeli. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũtigĩtũrio nĩ Ngai na mũtũre mwendete Ngai na mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maya magere, kiuna kiona